ceceni ya Inooro TV. Yes, good morning. Good morning, Njoroge nĩ kwega rũcinĩ. Tũikaraga tũgĩkonana. Thikũ cigana? 4. Friday. Tuonanire Thursday ngĩgũtiga gũkũ. Thursday ngĩthiĩ mathiko kũrĩa Gĩkambura, kũrĩa harĩ Alliance. Coka Thursday na Friday na Saturday twakĩrĩa thigũkũ na ona kũrĩa na maũndũ mau mekuo maritũ. Na tũkamba tũgacokeria Ngai ngatho kama thikũ ici kuona mũthenya. Ũtuĩkĩte nĩ kĩama. Ũrĩa mũndũ meranaga nĩ tũkonana next year. Rĩu ti kawaida. Rĩu kwĩra Ngai akũige Ngai enda tũkuonana na nĩ agĩtũnyithania rĩngĩ nĩ tuonana mũthenya ũngĩ na tũkamũcokeria ngatho. Na aria makwiriro tone ingi muno thikita kumagweto pole sana aria maragirika pole sana aria me thibitari tumendithiria kuhona kwa na ihenya mundu taina gia kuri omuthi kama tondu mekuo Ngai amuteithie mundu othe tigite urugamitio wira ni ndu wa murimo uyu Ngai amuteithie tondu ni kurito tugutigera Ngai maundu mothe niguo karibu sana thini wa tafarira itu ya muthenya wa muthi ya Inooro rucini haria hothe uri tugakunyita ugeni ni maundu maingi muno tukuhaririria muthenya wa muthi ageni itu eri ni atumia koguo muthenya wa muthi ageni itu othe ni atumia mutumia wa mbere gukorwa gicera muthenya wa muthi ni wakuma kure mwana wa Juja ta Susan wa Kape itha ria thaa igiri ni tukurora horo wa ihiko citu na uria ihiko ithingithitio ni maundu ma makirikuo na tugukorwo na wito wa guku gwitwo Ann wa Muratha ukona kiuria kana wonire ndugitutumira na namba itu SMS kwa kuthini wa studio ni igiri inya gatheti ya ugatia Mr. Kamau gatheti ciere cihaha metha-inĩ gatheti ya Daily Nation na The Standard gatheti ya The Standard ni tũkwanjia nayo no horo ria ikirire ũritũ ni horo wĩgie cukuru ni horo wĩgie gĩthomo ni gũtanyĩtwo atĩ mweri 10 mweri wa gatano nĩguo cukuru ikahingũrwo no rĩrĩ kwĩna guoya ati cukuru no ciage kuhingũrwo mweri uyu ungi mweri wa gatano angikorwo murimu uyu wa COVID-19 no gukorwo ugithii na mbere wongererekete undu ucio ungi ni ati arutani ni magirwo gukorwo magiheo njanjo ya murimu uyu tondu maga gucanjwo megukorwo maki expose megukorwo makiiga hatika-ini na mieri yo yaritio ni PS kana mwandiki munene wa githomo basic education wetagwo Julius Joan ati he bata arutani makorwo macanjitwo kana mahetwo njanjo tondu kwaga uguo ni megukorwo ona mari hatika-ini aciari nao marauga atiriri ciana ni wega cie cukuru gukira ci mucie tondu ci mucie kuri na mogwati maingi muno riu ni kurakirorwo gugwikwa atia nigetha cukuru icokwo ni ciana igũikara mucie kana ni kuhingũrwo na matena akirathi giki kiria mamwe ma maundu maria gatheti ino irageria gutariria nayo gatheti ya Daily Nation irarora horo wa 2022 gugathia atia hihi and why it is a do or die kuri ateti aya urona mekiritwo haha na gatgaria iketa wegai tondu twirite o mundu urito wake na uhuthu wake na mathina maria mamugurire na niki kingituma atuike president kana niki kingigiria atuike president na gatwikirira andu atano ndikiritie hau igatwikirira Raila Odinga William Ruto Musalia Mudavadi Kalonzo Musyoka na Gideon Moi ndio kana gatheti no yonete umwe wao ni wogituika president hihi nokorwo tondu tutinekererwa mundu ungi uguo mundu ungi wa guka jakiretwo ni nation twekererwa andu maigana atano haya twacoka hukienda twerwo atiriri njanjo no irathecanwo no ni amathecetwo muno ni arume nie nawe arume ni tuthecetwo atumia ni marekururia atumia mena ati guthimira reke twambe tuone kio gathe abe uthi ugathecwo niwe mwene mucie twambe tuone uria guikarana ati ni arume igana mathecetwo nginya riu ni 135 na 220 na watumia ni 3 na 428 weka mathabu mothe magoka 200 38 kuria guthecetwo andu anini pio county ire ina andu anini muno thiini wa Kenya kuringana uria Daily Nation yandikite ni county ya Nyeri
kaunti ya Nyeri andũ 6,000 na 695 nĩo mathecetwo njanjo nginya rĩu. Umuthi kigeranio gĩa KCSE no kĩrathi na mbere na nĩ twambe tũgũtware imwe kwa imwe nginya kũrĩa mwena wa Gĩthumo tuone minister wa gĩthomo Ũgũtũ Professor George Magoha akĩhingũra maratathi mau ma kĩgeranio kũrĩa mwena wa Gĩthumo. Icio nĩ mbica cia imwe kwa imwe. Icio nĩ mbica cia imwe kwa imwe kuma mwena ũrĩa wa Kisumu ti Nairobi nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumo. Professor George Magoha akĩhingũra maratathi ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere Kamau. Ni professor nĩ kĩgerio rĩu thikũ ici kĩrarorwo mũno na njĩra ndaya mũno kĩrarorwo gĩtikaiyo Gĩthi na rĩu mũthĩ arakĩhingũra Gĩthumo tondũ nĩ njĩra kũigua stronghold cia ũici cheating kĩrĩa kĩgeranio nĩ kĩrĩire tu nĩ kũronanĩria andũ makĩiya mũno mwena wa Gĩthumo mwena wa Gĩthii na Nyamira na mwena ũngĩ wa North Eastern gwĩ kũmwe kuonekire na Migori nĩ stronghold ndio kĩhonia ati ndaici nĩ hĩndĩ kĩgeranio kĩrahingũrwo ngenda kwaranĩria na ithuĩ namba ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22888 nĩ ngwamba gũikiria tũgĩcokereria ngothomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thinacara. Asante sana. Yes. Atire ndoge kabisa. No huragire mũndũ ũngĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thinacara nĩ atĩ ambunge atatũ no ndĩrona andũ 460 nĩo manyitĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 harĩ ithimi iria itafanĩtio kahinda-inĩ ga mathaa 24 na ambunge atatũ kuma gũkũ Nairobi kaunti ya Kiambu nĩ morĩtie thirikari ĩteithĩrĩrie kũrũgamĩrĩra mĩtũrĩre ya Akenya arĩa mathararĩtio nĩ matharĩrio imathĩro rĩao nĩ watho wa kũhinga kaunti ici cia Machakos na Kajiado. Matongoria acio hamwe na angĩ a kanitha kaunti-inĩ ya Meru maroria thirikari ĩcokie ũteithio ũrĩa yaheanaga na hau kabere rita rĩa mbere rĩrĩa COVID yanĩrĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kaunti cia Nairobi, Kiambu, Machakos, Kajiado na Naikuru irĩ na andũ milioni 12 na Nairobi, Kiambu na Naikuru nĩcio namba 1-2 harĩ kũnyitĩrĩra wonjoria wa Kenya ikĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ 100 kĩa ũtonga wa bũrũri. Na kuona kaunti ici nĩ hĩndĩ iraingĩra kiumia gĩa kerĩ irĩ hinge na mawatho ma curfew maranjia thaa 2 cia ũtukũ, rĩrĩ kaunti-inĩ iria ingĩ maranjĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Rĩu ambunge Kimani Ichung'wa wa Kikuyu, John Kiarie kana KJ wa Dagoretti ya mũhuro na seneta wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika maroria thirikari ĩteithie aikari a kaunti ici ithano. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahingĩirwo mawĩra mao aingĩ arĩa maragairio ona mũndũ aga maũndũ marĩa mangĩ mothe ndakage gĩtĩo gĩa kũhota kũhe ciana ciake irio. Tukahoya thirikari no ĩnyite bilioni icio 14 igayanĩrio andũ matanyihĩire andũ milioni 4 kaunti-inĩ ici ithano arĩa mena thĩna mũno nigetha o family ĩhote kuona mweri ũyũ ũmwe ciringi 3,500 o cia kũgũra irio tu kana ndawa mũndũ angĩkorwo atekũigua wega. Na ihoyano rĩrĩ rĩraikio nĩ atongoria a kanitha mwena wa Meru. Ntoboito koromba thirikari yalelia mantu ara thithĩtie rĩa rĩngĩ ĩte na mbere kunyolukia antu betu nikenda antu betu bakaomba ũmĩria romba relief itũraithe mantune ya muno ke barabarari na loni cia banki ithari barambĩrĩria kwenderua into no nto banki ni rerwe cietia antu mbesa na yonto irerwe cietia antu mbesa mwaka yure irathia ywa thirikari yetu aturomberete banki na mwaka ywe kuthira thai kaba kwenderwa into baingi barasunirwe ngare baingi barenderwe miunda no nto bambira bakobete je skuru ku kinyau na thirikari yetu please etwarerie na mambanki ya bone thina kana effect ira ciare cia corona itathira antu no baithinene na muno ko kwetu igembe. Rĩrĩa bũrũri wahingirwo mwaka mũthiru kwanĩrĩrwo mũrimũ wa COVID-19, thirikari nĩ yanyihanyihirie magoti ma mĩcara, magoti ma kũgũra indo cia mahũthĩro, hamwe na kũheana ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ arĩa hinyĩrĩrĩku, na ona ngombo kũrĩ biacara nini, na rĩu thirikari ĩroria aikari a kaunti ici ithano gũteithĩrĩria kũhukia mũrimũ ũcio na ihenya nĩguo mũtũrĩre ũcokererie. Rĩrĩa tũrahingire mabiacara kwero ingi mara kuona thina muingi muno na ti ati thirikari ndioya tondu ndu mararia thina no kiuria ni kana
tukwamba kuhonokia mioyo kana tugwika atia. And the sooner every single Kenyan begins to do that which is necessary, the sooner we shall be able to get back to normal. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nwega muno Harun Njoroge wa Maina. Urimi wa nduma ni umwe wa mawira maria mekiriirwo muno matũra-inĩ ma Mang'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Arĩmi gũkũ Mang'u marokagĩrwo nĩ arĩmi kana makoragwo nĩ agũri kuma mĩena ĩtiganĩte magĩetha nduma iria icokaga gũthiĩ kwendio Thika, Juja, Ruiru na Nairobi. Mwandĩki Mohoro Gĩtwo wa Ngũi wa Mwangi nĩ acereire amwe a arĩmi a mĩgũnda-inĩ ya nduma na akaharĩria riboti ĩno ĩrũmĩrĩire. Mathaa-inĩ ma rũcinĩ kĩanda-inĩ gĩkĩ kĩa mĩgũnda ya nduma mwena wa Mang'u kĩrĩa kĩoĩkaine ta gĩa Kamunyu nĩkuo tũrakora atumia aya marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩmĩra o hamwe na gũkũra nduma. Kamĩhũrũra mĩri. Gatagatĩ kao kũrĩ na ene mĩgũnda angĩ nĩ ciĩbarũa mahetwo cia kũrĩma na okuo kũrĩ na angĩ nĩ agũri. Nĩ ũrĩmi aikari a gũkũ Mang'u maroneka mekĩrĩire na njĩra nene makiuga gũkũ ndoro-inĩ ĩno ya nduma nĩkuo marutaga gĩa kũrĩa na mendia nduma makona ciringi ya gwĩka maũndũ mangĩ. Gũkũ nduma nĩ njega biũ tondũ nĩcio citũheaga ũteithio na igatũhe nginya mũtu. Na wĩra ũrĩa tũrutaga wĩra ũyũ nĩkĩo ũrona tũhana ũũ nĩ tondũ tũtangĩũka gũkũ tũtingĩhũna. Na rĩu nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũrenda handũ ta haha na nĩ agĩte. Na ithuĩ nĩ tũroka ho mũndũ akona gĩa gũthiĩ kũrĩa ona ũkona gĩa kwendia ũkona ciringi ya gwĩteithia nayo. Wakĩa ũkona gĩkundi kĩngĩ kĩa atumia makiumĩria mĩrigo ya magetha mao na tũkerwo aya nĩ agũri arĩa marokaga kũmatha nduma gũkũ nĩguo mathiĩ makendie makiuga arĩa marĩaga nduma nĩ moe ngumo ya nduma cia Mang'u. Aiga nduma cia gũkũ nĩ njega biũ. Tondũ nĩ irĩ kamũtutu nona nduma watherũkia waruga yahĩa rĩ he kamũtutu yumaga na kaũmũ keho nĩguo ikoragwo ihana. No ũgũre nduma teno kĩanda kĩngĩ reke rĩu njeherie kĩanda gĩkĩ ũgũre nduma kĩanda kĩngĩ wathiĩ waruga nduma ĩyo nĩ ngacu nĩwona no nduma ya kĩanda rĩu gĩkĩ rĩu na kĩngĩ kĩna haha ũũ wathiĩ waruga nduma ĩyo ĩkoragwo ina mũtutu. Makiumĩra mĩgũnda-inĩ marĩ na ndoro nyingĩ no magatwĩra ti ũndũ ũmamakagia amu marĩkia kũmatha nĩ methambaga ndoro ĩno na magacenjia nguo na gũkiuga nĩ gũkinya mathaa-inĩ ma mĩaraho makoragwo barabara. Nĩ tumagĩrĩria atumia haha ndũma ta rĩu kurĩte atumia nĩ mathĩnĩkaga mũno hĩndĩ ĩrĩa marabatara kumĩrĩrio ndũma. Ta rĩu ona mĩciĩ harĩa ũguo ndĩkorwo na njĩra. Kĩanda-inĩ gĩkĩ gĩa Kamunyu gũkũ Mang'u nĩkuo gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia marokaga o rũcinĩ kũmatha ndũma iria macokaga gũtwara thoko-inĩ itiganĩte mĩena ya Thika, Juja oro hamwe na Nairobi thogora ĩrĩa maugĩte matingĩrira. Ũngĩkũra ndũma wage mũgũri tondũ ona he mũthenya ũrĩa waga mũno no wendie rĩngĩ 200 kana 300 wakĩona mũtu. Ũguo ndũma tuga ĩ demand. Amwe magĩtwara ndũma thoko cia kũraihu angĩ ta Anu wa Njiko maruta ndũma ciao mĩgũnda macagũrĩte gũcienderia o haha mũkĩra-inĩ wa barabara. Njagũrĩte kwenderia haha nĩ ũndũ wa kũrora mũciĩ o ndĩna twana tũnini na no thiĩ na kũu rĩngĩ ndukĩrwo na ndikwenda tondũ nĩ kwenda na gũikara ngĩroraga mũciĩ. Thoko ĩno ĩrĩa yoĩkaine ta Neema ĩrĩa ĩrĩ itĩna-inĩ nĩ tukuma matuka-inĩ ma Gatũkũyũ wendia wa ndũma nĩguo ũratwarithio na gĩkĩro kĩnene. Ndagĩria andũ arĩa marakĩhĩtũka marahĩtũka. Hata rĩu nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa kũrĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ũnyihu nginya wa gũri nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuma corona. Nĩ ũrĩmi aikari a gũkũ Mang'u marauga ona no wagĩre makĩria korwo no manyitwo guoko na metherwo thoko ya ĩmwe kwa ĩmwe ona kana kũgĩe na iganda iria ingĩ mahotirie gũthondeka indo itiganĩte kuma kũrĩ ndũma. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Nĩwega mũno wa Ngũi. Ũgemu wa ndwara nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmaga mũtumia kana mũirĩtu akorwo eiguĩte na ũgatũma eigue mũthaka. Mĩgemio ya ndwara ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia o ta ũrĩa mahinda maracenjia na hihi nĩ tũreyũria nĩkĩ gĩtũmaga airĩtu na atumia mekĩrĩre maũndũ maya ma ũgemu. No kwenda kũigua marĩa thaka kana hihi kũrĩ ũndũ ũngĩ kana kĩndũ kĩngĩ makoragwo magĩcaria. Mwandĩki wa Mohoro Gĩtwo wa Njiko wa Kimani nĩ atũnganĩte na airĩtu na atumia magĩthondeka ndwara na gũtarĩria kĩrĩa gĩtũmaga mathondeke na kũgemia ndwara ciao na akaharĩria riboti ĩno.
Kihumo gĩa guthakaria ndwara na rangi kĩambĩrĩirie bũrũri-inĩ wa China mĩaka-inĩ ya 300 no mĩaka ĩgĩthiaga ũgĩ wa guthakaria ndwara ũrathi ũthundũrĩtwo o mũthenya. Kwĩragwo ũthaka wa mũtumia kana mũirĩtu nĩ njuĩrĩ, no kũrĩ amwe ũthaka wao ndũthiragĩra njuĩrĩ-inĩ, amu ũrathi wĩkũrũkĩte nginyagia ndwara-inĩ cia moko na cia magũrũ. Tũracemania na Sharon Jerry ũrĩa ũrutaga wĩra kambuni-inĩ ĩmwe ya ndege gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ ũndũ wa wĩra wake nĩho kĩhumo gĩake gĩa gũthondekagwo ndwara kĩambĩrĩirie, na rĩu aroiga ndoĩ kana no ahote gũikara atarĩ na ndwara ng'emie. Ĩtũmaga confidence ya mũndũ, esteem ya mũndũ, ndũraigua guoya kũrũgama handũ, ona we tũgũthiĩ kũnyua cai we ready to gwĩka so many things. Ota ũrĩa aiguaga ena ndwara thondeke noguo aiguaga rĩrĩa athondekete ũthiũ wake na njĩra ya kwĩhaka mĩgemio. Concealer, foundation, powder, highlights, but mũndũ tondũ yuma salon ndetu tũjĩkĩre tu foundation, lotion, foundation, powder, eyeshadow. Ota Jerry kũrĩ angĩ gũtarĩ nganja maroiga nĩ maiguaga maiganĩire gũkenia endwa ao rĩrĩa mathondeketwo ndwara kana kũgucĩrĩria andũ arĩa mangĩenda mamende. Nĩ ũndũ natural wĩkoraga wĩnaguo thĩinĩ waku nĩ ũndũ wa kũgucĩrĩria either mũthuri waku kana boyfriend nigetha wĩkarage wĩ mũthaka mahinda-inĩ me mothe. Ogo nĩ moko ukona ogo nĩ ongerwo tũtwara tũu ukona nginya nĩ aronia agĩka tũndũ twake nĩ ona yakuonia twara tũu ona ogo we ndũramenya nĩ enda ku attract attention ĩrĩkũ umenye ndwara icio nĩ cirathondeki uguo na arũme hau makemenya hau value ĩyo nĩ kũrorwo mũno. Kĩndũ nyendete obvious ona ni mũtumia nyũmba nĩ ngoda kuona na ndwara thaka, eyebrows, maũndũ ta mau. Na gwakinya nĩ mĩrutĩre ya mawĩra ma mũciĩ marauga gũthondekwo ndwara gũtigiragia marute mawĩra macio. Na ndathondekwo ndwara ũguo ona rĩrĩa njĩkĩrĩtwo ndwara cia gwĩkĩrwo kana rĩrĩa hakĩtwo ndwara ciakwa natural, mawĩra makwa ma mũciĩ kana ma nyũmba ndutaga kama kawaida, gũtirĩ ũndũ ũgiragĩrĩria. Uthondeki wa ndwara kaingĩ ũroneka wĩkĩrĩirwo mĩciĩ mĩnene ĩrĩa ĩrĩ na ũingĩ wa andũ, amu no gũkoragwo ũkĩrutwo mawĩra matiganĩte. No agwĩciria gũthondeka ndwara nĩ gũte mbeca, andũ ta Jerry ona kaba akorwo mũharu no harĩ mũthaka. No mũhaka hake, kũhaka makeup makona ni expensive, makona no mũhaka wĩhake maonaga kine ĩtagũte ũrate mbeca. Wĩra mũndũ ũhoro wa ndwara, makeup onaga yo nĩ kwananga mbeca. Kũrĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya ndwara ici, na wa mbere nĩ wa ndwara cia mũndũ kũhakwo tũrangi gũtarĩ ũndũ ũngĩ iria ciũĩkaine ta gel kana polish. Mũthemba ũngĩ nĩ ndwara cia mũndũ igekĩrwo ingĩ igũrũ iria ciũĩkaine ta stick-ons, na mũthemba wa gatatũ nĩ ndwara ingĩ ikanyitithanio na ndwara cia mũndũ iria ciũĩkaine ta tips. Koguo artificial nĩ andũ aingĩ mendaga icio cia kũigĩrĩra gũka kũigĩrĩra. Ũndũ wa magegania nĩ atĩ ona atumia mendete ũthaka ũyũ, kũndũ kũingĩ ũkoraga maragemio nĩ arũme. O ũrĩa tekinoronjĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie noguo maũndũ matiganĩte o ta ũthaka ũyũ wa ndwara naguo ũrathiĩ ũcenjetie kũrĩ airĩtu na atumia, na aingĩ ao marauga to ũthaka tu nĩ nginyagia kũgĩa na ũcamba rĩrĩa mareka maũndũ mao na kunja, na makĩria rĩrĩa mararia mbere ya andũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Wega mũno mũndũ gwĩtwo Wanjikũ wa Kĩmani ndo riboti yako. Muthako wa moko ũrĩa wĩtagwo volleyball nĩguo ũnyitithanagia andũ ethĩ arĩa maikaraga taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa macemanagia o hwaĩ-inĩ thutha wa wĩra na gũthaka. Andũ aya ethĩ maugĩte atĩ muthako ũcio wa volleyball nĩ ũteithagĩrĩria aingĩ ao gwĩthemana na itindo cia waganu, na makarĩkĩrĩria gũthaka na marĩkia gũthaka no kwĩruka mainũkaga, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Harun Njoroge aratarĩria. Mĩhang'o ya o mũthenya irathiĩ na mbere o ta mũtugo taũni-inĩ ya Nanyuki, ona gũtuĩka nĩ kũinĩkĩrĩra ĩrainĩkĩrĩra kuona mũthenya nĩ ũkũrire. No nĩ hĩndĩ kũrakia kĩharo-inĩ gĩa Central taũni-inĩ ĩno, andũ ethĩ makĩharĩria na mũbira na neti, amwe ao nao magicokereria mĩcoro ya mĩhaka ya kĩharo gĩkĩ. Angĩ nao marĩ o mĩhang'o-inĩ ya gwĩkenia mũthenya ũkĩinama marĩ o kĩharo-inĩ gĩkĩ, na angĩ nao marĩ biacara-inĩ nĩ amu kĩharo gĩkĩ o ũrĩa kĩragĩa andũ noguo kũrĩ na mĩeke ya thũgũrĩ.
na kiria kirehete andu ethi haha ni mathako ma mubira wa moko uria uitagwo volleyball na makambika kwinogora o kahora kahora mbere ya bitika cianjitie. Ni tauni ino no ni town center riu akwina kabira ciothe utie mundu utari haha koguo mundu wothe uroka uguo ri na igua hari firi guka guthaka goko wetagwo Central Park giki timu ya haitagwo na Nyuki Warrior. Mubira wagwa mwena wanyu thiini wa haria hacoretwo ni kuga mwena ucio ungi niguo wagia na point imwe na haha gutiramakania uria irandikwo ni amu ona tiri no utwike ibuku na karamu ni rukeresho. Ungirora kinya macambiki ni ingi muno haha tondu menda uga kuonera game ndo mundu ringi ndaenda guthie na kuringi machoini kana ki. Volleyball huanga hapa mzuri sana na mashabiki wengi sana, tukiangalia wewe mwenyewe na kwanga wengi sana ambayo wanacheza kama competition. Inaleta uhusiano mzuri, tunaenjoy. Masaa ikifika ya jioni 6 tuna disperse tunaenda nyumbani. Kumau betika ikajia no mbere ndaya no nginya o mundu arute ciringi 50 mbere ya gwitikirio kuingira kiharo guthaka. Mauta mbeca icio mautaga ri ni turengaga mbeca icio twarenga ri ni citeithagia ikaigwa handu na kuri ira ruta realization cia 200 o mweri. Arafu riu ni turengaga riu o mundu arengagwo ciringi 10 ciringi 10 icio ri mathaka ndo tatatu mwana na mwana tatatu ri icio ni ciringi 120 mbeca icio ikaigwa nigetha muvira waturika igathondekithwo wathira ukagurwo neti ekati igekati secondary mundu ni ekaga ati akagenyukira kugurwa mbeca icio no cimuteithagia uguo niguo kuthiaga uguo ti ati no mbeca cia kuoya ati ikaneano mundu ati maria no nginya turenge. Kuma hau bitika ikanjiriria ikaguciriria muingi kinya uria uikaire ithaku-ini cia matuka maria mariganitie na kiharo giki na mwahotana ikandikwo haha niguo ithabu ritikahingicane. Kwa ihinda riri no arume tu marathaka kuona timu iria yari kuo ya atumia ni yathirire no wendo wa mubira no hinya ugithira. Twathakagira guku Kanu ground no tukiimwo kiharo no ntrai twikire ntukuheo haria timu itu itagwo na Nyuki Starlets ni twateithagia muno tondu akonere ndecire aingi ni morite magathi njohi-ini no na riu ona kumacokaniria ni nemetwo na nituretwo mathako kundu kuingi na kuingi so mathako ni mateithagia muno tondu ni tugeragia muno kugiririria andu uhoro wigie dawa cia drugs na uhoro nginya wa njohi na ki na nda cia citari jikiate. Duma ikiuga ni igire athaki aya hamwe na mashabiki mao no kuyohora o mundu kaiho na kwao. Ataramu wa ugima wa mwiri maugaga mathako ni mateithagiriria kunogora ciega kuhoreria meciria hamwe na maundu mangi mari kiguni mwiri-ini wa mundu na riu kiuria no kimwe hihi we uinikagiriria muthenya waku na njira hana atia. Handu-ini ha Inoro TV kuma kiaro-ini gia Central na Nyuki kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Niwega muno Harun twambe twikire tugicokera niko kumenyithia ciĩgie ituri yake haria rithi kundu kuretwo Kanyenyone ni kuria Igembe kuria kuratika andu a nyumba imwe makuite kirumaniririo na ni marariga megwika atia no ni twacokereria tha kahinda gatari kuraya. Niwega muno ni ndu aguthina mbere gwikarania na ithue na gukirite kieha ihoru na ciuria itari na anja itwire ria Kanyenyone kuria ni Igembe ya muhuro kaunti-ini ya Meru thutha wa family imwe gukuithia andu atatu maumanite thutha thiko ithatu kirumaniririo. Riu ndu ria uramahe kuoya ni makiria ni gukorwo ikuo icio itiramenyeka kihumo giacio riu makirigwo no ubatie kumahekirira. Wona mahurite ruthia njeki arata na andu a itura magenete mucio kugeria kumiriria family ino na kumateithia gwetha nja ya kihumo kia ikuo cia andu atatu iria ihanikite thiko ithatu kirumaniririo. Hapa tuko mazishi, hii ndio ya tatu imefuatana mfululizo. Jana leo tuko na mazishi, jana tulikuwa na mazishi na siku ile ilifuata juzi tulikuwa na mazishi nyingine. Wengi sisi tutasema nini? Lakini hiyo vifo vitatu ya wiki moja
hivi mituweka mawazo mengi. Ikuishi iria ni cia muthuri, mutumia wake na mwana wao wa mwanake marerikana makuite gutari kihumo githeru riguoya arikana hihi kwaya gukorwo na kinguki kia mushikira maria na no ukumateithia kumenya. Tunashangaa sana, hii ni kitu gani inaendelea kwa hii nyumba. Nimesikitika sana kuona kwa familia within so time watu watatu wameenda. Kijana wa mzee huyu ameenda, bibi yake alienda, kijana tulimzika Jumanne juzi, jana tukazika mama, na leo pia nikapigiwa simu nikaambiwa tatu yake mwingine ameenda. Ona kuri uguo athuri a itura nimeranire kugia na giikaro na aria matigitwo mushuyu guku nao atungatiri makiuria andu a nyumba kuiga kanitha hakuhi nigetha onao manyitanire gwetha kihonia. Inaweza kuwa ni covenant haijavunjwa ama iwe ni kifo ya kawaida. Tukawaambia hata sisi wasee waketi wawaeleze vile watafanya hii maneno amalize. Sisi tutashirikiana na wasee vile watatuambia ndivyo tutafanya. Ndio mtoto mweti alafu na riboti yo ya kuma mwena uria wa Meru niyo tugutiria na mohoro maitu ma ithaa riri. Mohoro mangi nona ciehanda thaa 3 cia rucini wathina bena kwirera inoro rucini ndina ndaka 2-3 cia guthoma ndumiriri cianyu cia kwarahura mundu na ngwambire na mundu gwitwo MC Kamande, mundu wa Kabiti, mundu gwitwo Nixon Bro ndugire gaithika muno, Isaac Ngoge gaithika muno, Joe Modia ni ndakuona, mundu gwitwo Maina wa Diki, mwalimu Weston mari Gitonga wi Mission Moni Mombasa, Jacob Gisho wa Njoroge ndakuona urajira tu hama muno, Jesse Shege Gwiju wa Rikot urajira iko ria kundu gwitagwo Githura ya 45 mithamo wa Ndondo gaithika muno na James Karani wi kuria Igembe, na Igembe ni kutuona kwina thina. Pole sana mundu gwitwo James Karani nginya tukinyirie pole cito na uraiga urajira ati wi kwa mheshimiwa John Paul. Riboti ya volleyball ya ukenia muno na ni wendete guthaka volleyball mundu gwitwo James Karani, mundu gwitwo Thita wa Ngoi na mundu ndona harajira to gita wa Munye ni ndakuona ikuria Meru igaithika inyuothe aria mwandikite ndumiriri tangeta guthoma ciothe ni ndu wa matha no njitikirie ndumiriri ya macaka kuri family ya muthuri gwitwo Muroki wa Njuguna. Muroki wa Njuguna ni wa haria Gemwa haria niwe muthuri wa itura ni atigitwo ni murio turendete muno gwitwo Paul Njuguna Muroki. Ndigi mamwe maratathi no mwite malaria no mwite brotherhood na no mwite director. Poleni sana na makamuhurukia rucio haria hake haria handu he gwitwo njira ya guthikiba fu haria Gemwa munanda-ini. Poleni sana family ya mundu gwitwo Muroki wa Kafuya ni ndu wa gutigwo ni mwanake cio wanyu murata witu muno gwitwo Njuguna Paul director. Kamau ndungiaga ndumiriri cigana ona nigetha tuthie ngatheti ciho ciha hard message nyingi muno na njega thengio aria maratugeithia rucini na magaitwira ni manyitanire na ithue. He mundu rogwa Ngai witu ni watha nyingi tondu ni atwarahura turi na thayu. Uyu atagwa Majoro wa Kanya kuma haria KM ati Kamau na Njoroge thai ni ngatho tugucokeria mwene Nyaga ni gutuma nie na nyue tuonane o ringi na Ngai amurathimage na muhe uge mukiruta wira ta nyamu ya thi. Uyu ni Komu wa Kangemi watuma message. Thengio muno Komu wa Kangemi kona leto ithaka muno Komu. Fantastic. Good morning. Etagwa Michael Jogu kuma Kibirigwe kuria Kirinyaga. Michael Jogu agatwari nawe Jogu tindi imwe kuria na nyukia korodira hetia. Philip Kamau aikaraga kuria Zimmerman one can stage ya Nduthi arauga he ni turamisete Inoro muno thiku cio mutarokaga ni akauga ati tafarire eno ya Inoro rucini ni ruwi akadore cia kawaru cigana ona. He mundu etagwo riri etagwo ati Muigai Alan Muigai wa Joska arajuria ati adonyu ni muri family ya Muroki arauga geko ni muri andu metagwo Murokire then Muigai ni wanyu ni tole Muigai akire wanyu no tole Muigai no muri Muigai tole Muroki riu akoragwo kuria Joska Rugai ucio riu ni mundu wanyu riu kogo ri urithie kuo ri ukimanya gya adonyu meha meko ri Rugai kabisa. Thengio muno mucio cio ngidona ni Mungai wa Dafa. Mungai wa Dafa ri kuria Boboruru Mombasa. Thengio muno utindie wega. Hena mtu anaitwa nani huyo Kamau Monywa na turia wa Radio Citizen kuria Ruiru bypass arauga agithirio jeshi yothe ya Nduthi Makongeni Thika odumwe na Ruiru.
Susan Jerry wa Kape on the way coming. Asante sana, karibu sana Inoro TV kabisa. Shirowachi yanare etereire magatheti hatiri ndoge twambe tuikirie tugicokererie tuguko tukirora ngatheti na tukurora ngatheti cia ya Standard ya Nation kigo gwa kigo demwa kwa demwa tiga gutenderia na kunokoreria ire ifatie kunokoreria hatari kuongerera kana kuruta kabisa. Thank you very much my brother. Adete idukaga ni gutenderia kabisa. Ni wega muno tuthiete wega muno ndero mbugeithie ni riri nkanda itagwo budagita we budari ira metathuria kia mahana hari handu etagwo kibaburi na kibaburi haraihu na ha mutiri wa muiru kibaburi maroyanire matongoretio ni muthuri gwitwo Toni wa Njenga marakira muthuri ura muthuri gakanyumba gathirite biu gakagwa muthuri no na thuri mundu akoragwo aikarite marayona mari athuria kiama maramwakira kanyumba ka mabati tondu mbura no ni hindi irehiriirie wona ndamaka marakirikirie gugaka kanyumba kau kuraura marakagira muthuri wetagwo mustegeitheka muno athuri ake amage kibabu mutongoretio ni mundu ucio gwitwo Toni wa Njenga na budageitheka muno na mau ni maiciria mega ucio ni undu mwega athuri mageka mari kiama guteithia muthuri uria ungi cio ni mzuri kabisa ni na undu weko wega ri tukauga ona muona kaundu kega gekitwo itura ri twire na atumia nao ri riri tinda ri itati ikundi ni marathie muno ikundi guthie ikundi ni ku nikuo murimu kuoneka na mami wa Charity geitheka mami wa Charity uriku digo keria hau kani aremenya hii sawa haya okay tuthie gatheti ni ya Daily Nation haya noiga niko mami wa Charity ko kana ndukuga nginya niko ya Kikuyu Kikuyu Charity wa makeup anyway Daily Nation irauga atiriri tuthie page 7 twekerirwo Raila Odinga, William Mũrutwo, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Gideon Moi twerwo ati andu acio 2022 ne do or die. Haya mena muguo mwekana twerwo othe acio ndagweta ri o mundu ari na kindu kiretwo unique challenges ona tuongererwo andu angi ariko Wajira Ruto, Raila, Wetangula, Kalonzo, Mudavadi na Gideon tuzoka tuongererwo Mutua tuongererwo Kibwana tuongererwo Mukisa Kitui na tuongererwo Joho na tuongererwo Paranya ni mega ni mongererwo no matia na rais etwo kwa na rais etwo aria maroneka ta aria mangika atia memo halini wa mbere mundu wa mbere kwa na rais wo ni Deputy President William Ruto tondu atigitie ikinya deputy ri hakuhe muno na gutuika president wa bururi riu tukerwo atiriri Ruto ri Ruto nundu wa ukuro deputy president ri no ethie gite kenge tiga gya president haya aya angi nao maroka maretha gitiri no manyitane na Ruto mamwire we ugutuika deputy wakwa no etikire ndwendagicoka thi umenye ndagicoka thutha haya gutagia gite gya prime minister ri Ruto manginyitana na Raila niguo harerwo ri no ngituika ki by the way no tondu Ruto ndagituika deputy already ni ndu wa ukorwo deputy ri ni amuninira mweke wa kunegotiate na mundu ungi urenda gitirwa gya kinene koguo no athire gite kinene kiria kinene na nikio tigetie gya president endo gwererwo atia it is disadvantageous hari Ruto kwa mundu ta Raila tondu Raila ri ni agwitikira gutika deputy na Ruto wa mbere Ruto ndagituika deputy no atukire president tondu deputy akoretwo deputy miaka 10 Raila ni agwitikira agikoni mekunyitana riu tugacoka tukerwo nikio Ruto akoretwo akigera njira ya gucokaniriria abunge aingi uria kungihotekeka handu ha guthie kuri regional chiefs guthi kuri andu aria mena uge maturaini mao ri agatigana nao athi kuri abunge wenyewe nio metagwo rimwe tribal chiefs ni tuke kwira Raila Odinga haya nake Raila Odinga ena miaka 76 kora tukagereire kamukwa-ini gaceke muno Raila ri uhoro uyu wa handshake ri ni wahanire ta wa muikia thirikari-ini agitiga kurutaga thirikari mahitia uria arumiriria ke Moi na uria watumaga endwo muno ni andu riu undu ucio ri ukahana to muhuraga tondu mathina ma Jubilee kogwa kwa Jubilee
kwaga kuhingia ireko kwa Jubilee ne gukuruhanagio na Raila tondu ne ikirire kamurigo kau no nginya Raila agakue arumiriri ake amwe magakorwo ni maiguaga mategwika atia undu ucio ungi ni ati arumiriri aria family imwe cio ciakuire na indo igithukangio no kurikana twathurana ngahe iria ciokaga kwa andu makuaga Njoroge ne githurano na indo igathukangio andu ngi biacara ciao ikiharagana guku Nairobi neguo riu political analyst Oreto Dismas Mukua ne demwe argues that Mr. Odinga's brand suffered slightly on account of the 2017 elections. Thutha githurano gia 2017 ritwa ria Raila ni riagire magesha rekirwo tu magesha ndu wa githurano kiu ria keimirire no ria gwacokire kuhanika thutha githurano kiu Raila he kindu gikoragwo Kenya no kumwe na kumwe gitagwo Raila phobia ngeko Raila atandetwo na amenetwo muno kiguoya ke handu makona kiona Raila na taguko kwanyu gekoragwo kuo kiguoya keu undu ngindona hiyo ra thukiria Raila ri ati kumuthukiria no ri handikitwo haha ri ni ati uru kuranyitanire gatagati ka Mudavadi Kalonzo na Wetangula ri aria maraiga herereri it's not helping matters for him either he is portrayed as one who does not keep his word gukoneka atiriri undu ni atwirite atiriri ndarugama riri ndahotwo kana hoteli ikarugama ringi mundu witu wa NASA no karugama no mundu wa Raila muno witagwo George Aradwa ni mubunge wa Makandara na nowe chairman wa ODM guku Nairobi na nyongereka undu ari meya wa guku Nairobi akoiga atiriri Raila Odinga still remains a formidable force to reckon with in the 2022 general election. Mundu ucio gwitwa Aradwa araiga atiriri Raila no gituge kimwe kiria kiroretwo iguru ithurano-ini giukite gia 2022 agathi na mbere na kuga all the 2022 formations need Raila andu acio the o mundu aria maribanga na mwebanga ni muribatara Raila akoiga ati Kalonzo Musyoka Musalia Mudavadi Moses Wetangula kwaja yeri umenya ni akumwe na no cionge ukoragwo wa Kenya Wetangula na Mudavadi ari musikiza kitu ni arokire kuo mukisa ti wa wanu Kenya Gideon na Kalonzo andu acio ri ati kundu mangithie matare na Raila niguo George Aradwa arauga ne tuthi gwe Kalonzo we mwenyewe Kalonzo arero atia Kalonzo ari vice president bururi uyu ne agwetekera guteka vice ringi very good question no etekere Mudavadi Kalonzo na Mudavadi ona gaigai Mudavadi tondu atwikire vice mweri umwe mweri umwe tu niguo atwikire vice tugika githurano gia 202 haya iyo cio ni undu umwe undu ungi wa Kalonzo eno kwa mbua ni senator wa kuria Kitui arauga Kalonzo ru ni mugimaru kiuteti yes yakinyete riri gikiro gia gutuika president kuringana na eno kwa mbua senator wa Kitui na Kalonzo ndego play second fiddle ndegwitikira guthie deputy kogwa arenda gutuika president Kalonzo ni supportete Raila meri ni akumsupportiria gatatu good question kwa mbua arauga forget haya riganirwe ne tuthi kurerere Mudavadi uyu ana mathina maingi Mudavadi ona kiragwa ga save bet ri ruo ruria na ruo ne ruingi tondu kwake ri kwina Dr. Kitui Mukisa Kitui kwina governor Oparanya na kwina Wetangula ni ana kuria bari ya Mulembe nyumba erutete andu ana marenda gutongoria bururi gikuyu korwo mwite atano mutingiatongoria by the way liguo no nginya mukorwo mwe kindu kimwe nigetha kura icio ciike atia cokaniriria riu muthuri ucio gwitwo Mucere Mudavadi akiri na ruo na thina muingi muno tuke kwi Gideon Moi tigaritwa hatire Moi niki kingia nakio niguo handikitwo atire na arumiriri ni gatheti ni ndio gatheti ni na ritwa riega riukaine Kenya ngima no gutire andu maramuma thutha and a huge challenge gamishumaga na mucie Gideon ni kiagioka nakio metha-ini niguo arorio niguo tuyo arorio go ni haha ndathoma niguo handikitwo makinya ni gucira ni guthondeka formation icio irerwo ri o mundu akirehe kindu metha-ini githitiguo Kalonzo rehe andu Mudavadi rehe andu Gideon nawe akorio warehe kimetha-ini no okena kiria he enjoy the name recognition ritwa ena ritwa ria papa wao no ni kiki gitiga oguo niguo gatheti oria ni gatheti tini ni gatheti tiga ritwa ria ithe Moi ri ni kiki Gideon ya girehe metha-ini ciuria njega muno irorio na Kenya ri ni maraiga ndo ya kabiro no ndamaka ni kuona hatiri mutumia uria yumiria kurugama gitiriga president ndiramenya niki tokoro no tene ko yumiria gwacoka gwatwika atiriri Gideon Moi ri taura ri is said to be favored by the Kenyatta family as a return of the endorsement President Kenyatta got from President Moi in 2002
Senator Moi's prospects at the presidency are at their best now, and politically speaking, it's just a matter of now or never for the KANU boss. Kuratika atiriri family ya Kenyatta nirenda gucokeria Gideon guoko tondu Gideon baba ni endosire Uhuru mwaka wa 2002 riu mwaka no gwatuika atiriri kwa ihinda riri gutiri kindu turona kironania kia Gideon gia gutuika president yani wamurora andora mamurumagirira na kiuteti uria akoragwo hana ni kuraga ni ambe acokaniririe kwao ambe ngemi ciumaga na muci no nyumba nene ni iraka atia ni iramufeva andu acio githe tutie mariki uhoro wa Mũrutwo mwandiki wa mohoro ma uteti gutoma kibicha cia raiga atiri wende kana ndwende no nginya ambe nyitwo mbaru kwanyu nigetha wone ha gwikinyira yes ngemi ciumaga na muci nigetha ugiuka metha-ini ri we wambite kunyitwo mbaru kwanyu wega pio ni we kuria umite angorwo ni Ruto ambe anyitwo mbaru kwao angorwo ni Raila ambe anyitwo mbaru kuria imite riu nigetha acoke gukaha national level kuhoya kura guku kungi na kumatha guku kungi nigetha tuthurane 2013 ri ni kwali 2013 githe gutiari Ruto Uhuru na Kalonzo no ririkane hefuku Kalonzo andikire na ati macemanĩtie Karen ndiye macemanĩtie Karen ni kwao ndikane kwa Kalonzo we mwenyewe na kiuria kiria kiariho ni riri woka naki warehe kimetha-ini ni ndi Uhuru to ndethaga deputy hindi yo ri Kalonzo na Ruto ri ingioya we Kalonzo woka naki wina kura cigana Ruto na cigana Uhuru oka na kura milioni 8 Ruto ni oka na milioni 2 Kalonzo wina emwe kweli no gwito Riona haha no guo woka na kimetha-ini mundu kiria oka nakio ni okahota gucira no kirikana ni hakiri kiria ona ni kwendaga mbeca siasa yeni yeni riu ahe mundu ngegura ni undu wa kahio yeni no kiria njui ni atiriri ni ta bilioni cigana mundu angibatara kurugama gituro gia president eke campaign successfully Kenya wa mbere campaign ya gituro gia president ndikagwo na muthenya umwe yanjagio tene to wonaga Ruto ambiriirie gituro gia president ndungikiona na mwaka umwe kirenda miaka 10 karundo miaka mingi wikaga githe ndukurikana ona president Moi wa Kibaki anjirie tene aya tuke ona Uhuru akigeretie tu Raila ageretie mana Ruto no tageretie ndari arugama no ni agikoretwo kuo kuma so ni campaign yanjagia tene muno nigetha kimenyekane Kenya ngima so ni kuhuthira mbeca nyingi ritangihota gukura ni cigana tondu ni undu wa o muthenya tari ngirwo Ruto mbeca iria huthirite ri ne nyingi riti mbeca nyingi ona mahinda na kigi othe no riu ri woka na kimetha-ini kama page 6 hanini page 6 ni honde niki wona turekire oguo Mungeretha aratwiririe atiriri tutigucoka guthi gwake tutathimitwo na twathimwo kamba gwikara quarantine thiko 14 tondu turi arwaru tondu guko ni kuroneka turi arwaru muno na ithuĩ tura spread mũrimũ thĩ yothe na ithuĩ turaikia thari turaiga pana ona nyumu tigicoka guka ikarai kwanyu yes koguo riu gutie guthi Ngeretha na gutire uka kana moka ri no nginya mathie keheri-ini thiko 14 niyo itagwo tit for tat is a fair game haya tuthie page 3 wigwe uhoro wa mufea andu wangai mundu agwika oguo ru ni rugano tarwa Samson na Delila men of the cloth andu aria mekiraga gitago githi ngo cia kanitha ri page citago githi mundu uyu ri njira uria mumetaga ri seminarian ni mundu rathomera ufea riu ri ekuria Nyeri ri scooter ndahona akioya iretu aya we ni seminarian arathomera ũbatĩrĩ ndari arakunurwo akioya iretu bebech igiri iretu eri na ni hari mundu rume ungi koguo hari arumeri na atumia eri gatheti irauga a thrilling fun filled and fulfilling night ate we kama taragezwa kadira nini uyu rada gutuika mufea seminarian na muthuri na ahikieri moyana mathi kwaya mathi mucie scooter kwaya gwiciragia riu magithie kwaya acha matethire kwaya kana Bible study acha ti Bible study mathire kindu kiretwo a thrilling undu wa gukenia fun filled and fulfilling night utuku wina miago etarathira magigika maundu maria gatheti
itarakinokoreria no ni ndona handu ka waruga hanini harerwa atiriri the women were dressed for a sumptuous evening ni kuga ati uguo mehumbite ta he undu marathie gwika njigua ukiro sumptuous meal yani ruma na deep inside the seminarian had lofty expectations kuligana reri tio cia mehumbite ri mundu mu seminarian ri mufea uyu ri ndatukite mufea ni tumwite arorete gutuika mufea ari ni guthomera ari makinyaini ma gutuika mufea aroro ria mehumbite ri amaroro oguo maitho marume ti mairanga ri akabia mwihoko munene tuko muthi ni fan field ri magigitonya scooter tutirakirwo riu hau gatheti ya ba yekira kiria ya mute no gugikia ri seminarian yagiukira nyumba ndiari ona ki empty house yari ni kiferi aikia ni mekuoneka acha mundu rume uri ungi acha mathire kumbe aheirwo dawa mufia witu haya agikoma toro tawa gikuo no kwa munyaka wa Ngai ri aikia yeri ri makiuma ku scooter ri kwa seminarian ri tha kenda cia rucini ri magicamani na borithi thigari kimori munatoka wapi na hii ni masaa curfew makenyitwo ne thigari cia Nyeri magitwarwo theinie mahungahungwa ri makioneka mena dawa muthemba wa Stilnox karaga gatwerirwo ni kife ni ndagitari kife ga kugonia makioneka na dawa makioneka na documents mathimo yani indo nyingi cia uici kumbe hikia yari nio makoretwo makihea rume dawa kuria Nyeri tondu munene wa borithi Central Paul kuria niguo aroiga no ndiracoka ngathoma ha ngona atiriri andu a Ngai aria makomekirite githi angihitia atwaririo ta ngondu githinjiro-ini acoka akuga atia augaga atia ni gutaura ta thoma njigwe taigua and so with profound regret the seminarian probably invoked the Lord akiwa my God why hast thou forsaken me Ngai wakwa wandiganiria niki no ni orehiria hiki nyumba na hiki acio njoroge matonyete nyumba tondu CCTV ni ronania thaa 1:30 cia hwaini na moimire kenda ndigweciria ni study yari kuo ni waigua ahikia ni oru ni ahiki oru kuria Nyeri andu monetio kiria ni ahiki aya taruhe mundu ngeninge kuria Nyeri wayirwo 600 ungikinya ni korona ni thimu ithatu cietwo ATM na indo nyingi muno ungikona ahikie humbite kaundu no riu ri ungikate mundu rume na wikugonio na ikoyo tata indo ndungika mwire na kwenda kwaguo no igua ahikia maroka mehumbite wega muno kama mehumbite wega muno no ni akiwoya mufia oya ahikia ke watwara gwaku nyumba gwari gwake nyumba scooter ni kwa seminarian yakirigwo gatheti eroiga the seminarian arrived at his home at around 7 p.m. accompanied by the two women camera ni rona and a male friend mathiete gwika atia yani ni undu uriku wathia gwiko ni arumeri na hikieri kama wado ni maganite ni waganu ni waganu katwetekere rege totire kindu kingitungeta gucaria gia gutariria biashara ri kwino no ahikire hekire mendaga mucoro wa wari guthikoia na kio ndaramenya uguo haya tume hau agithiji tothi page ndamaka tothi page 8 igora borithi irathukuma road block haya road block ici ciakirwo ri itikite toro ni githukumo gia borithi njoroge toro station riu na taru turitwo na Ikuru Nairobi Kiambu Machakos na Kajiado ndongiuma itiguo no ume ogienda ona igwa ati gutire kukanga gutire kuma kake no ogienda ni ukuma thigari ciretia ngiri o mundu uhituke road block gari ya matatu irarihira o mundu ngiri nigetha hitukie hau nigetha gari yo hituke o mundu ngiri taru no ti road block ya Kericho eno ru iragiria gari ciume Kericho cioka na Ikuru no gari ni kuhituka haha tondu iguta o muthi ciringi ngiri imwe nigetha hituke thigari tongete muno ona marake na muno borithi hindi ria maigua kwina ki kafio na morfig na road block kuratuika roadblocks has turned President Kenyatta's order into a cash cow. Yani hadu ha lockdown ikoro ni guteithia rateithia mu Kenya ni gutongia ratongia maborithi okiuma Meru ri
ũgĩũka Nairobi rĩ harĩa Keno rĩ hena road block etiguo iyo ni ya borithi ti kindu kingi mundu arihaga 5,000 uhituke kana ciringi ngirichi igiri nigetha uhituke haria Keno akire thigari gugitonga muno na kiria na curfew ici na road block ici mathe mena mbeca pio wega ta imagine atiriri twike mathabu maya ngari ku andu anana Nissan haya koguo icio nĩ 8,000 o Nissan iraruta 8,000 ihituke nĩ ahituke Nissan igana icio nĩ 100,000 ate 8,000 8,000 maita igana milioni 8,000 ni cia borithi haya iyo nĩ road block emwe nĩ ingĩ na kũrĩa thigari irathũkũma muno nĩ hĩndĩ kao gekeru ndiakwĩra nĩ ngathĩti mwandĩki arathuthuririe arakora ũguo it is ruguga ate ni magirire atia thigari ciagirire na ha borithi no meke tondu kuri mundu genuine ni urenda guthi Nairobi na ni undu genuine ngiarehe mundu wa thibitari kana okondu undu genuine na emiru ni arorwo aheo marua riu ri no ayangi mundu tari na undu roka gwika ri ango ni indo kuigiraga cia thoko ri ni ire kirori ni gitikiriti thirori ti essential services cia gutwara irio ni gitware irio riu ri athini yo mena thina haha tondu mwene ngari ri arakura akofia na ciringi 500 uruta 15 utegri na 5 cia ngiri ya borithi na makaruta ruhan tukubremu thigari ciro ya BI kana we urenda guthi kundu na ni ugiretio guthie kana mwene ngari ya matatu ri urahaka borithi ruhan we na mahitia othe muruti muheani ona mubangi kuheanwo wote iko na makosa heni yote iko makosa riu thigari irakena muno makenaga maigua road block makimenya ni mbeca kai matatu ngete muno ate kuma Meru uingira Nairobi urari ha 2,000 mwana unti na uria na ringi mundu ni wire ukaga na ni wira genuine kana mundu ni mundu wa gutwaraga thibitari kana no ni kitangietererwo murimu ni muru na wikuo no ri anjiraga andu atiriri ona muborithi uyu agikaga uguo areka ri taru nona ringi ni ahakana mundu ni ahituka aima Meru daima na murimu oke augire guku tondu turiu Nairobi ni gitwe oke augire guku utwara awainukia ri brother yake na sister yake agirwara ri muthigari niwe wekiri atia ni washangeire guthie Githumo kuma Nairobi guthie Githumo ni ndwagereire no ni marathie hara arate marodi mundu mwa ngari arakiuga ira raiyuriria ngari 10 githie Githumo na ne 3,000 guthie Githumo tuthi kama page 10 arumeri ingi ni maretikira kuheo njanjo no atumia ni maregete kana atumia ni marekururia matirenda umenye twareheirwo njanjo milioni 1 na sofa tu 200,000 koguo na njanjo akwi 700,000 cikometio uguo ira ciagire gukorwo ikiheanwo njanjo ici njoroge ri ni AstraZeneca kana nino ya ni AstraZeneca na ndirarihio ni free ungicoka karatathi namba 1 ona no ikare tu hau no ni ukuona uria account iheanite twanjie account number 1 account 001 ni Mombasa Mombasa iheanite njanjo 7,000 wajira account ngakwira joke page 1 haya tuthie Kajiado iheanite 8,000 no ngira ru Nairobi iheanite 74,000 cio ni nyingi muno gucia ni ona ni ngwiciria niyo ni uratiga magana maya maiguru na magana 394 Kiambu kuheanitwo 9,000 na magana 406 Nyeri kwina 3,995 ona Uasin ni geretie muno iheanite njanjo 15,000 na magana 33 na Ikuru nayo ina 15,000 na magana 496 nayo Githumo ikahena 10,000 na magana 370 njanjo no yagirwo kro muno iheanitwo kuria andũ makinyitie miaka 50 na 8 guthii iguru o ndumwe na andũ aria marutaga wira rohogaini cia urigitani ugitiri na cia mohoro aria metagwo essential services mohoro ni mekirirwo hau ni turegete tondu njanjo 2,200 mathate ri magana 648 ri ni nini muno tuhetwo njanjo nini twita bururi gukira bururi wa Rwanda uhega kwinginya 400 na nona nginya ngirigithania na population yao ni anini gutukira ni kwiritwo kurera heanirwo andu makaga guthii thibitari cia muingi ciothe thibitari ciothe cia muingi cia PGH na kinaki no mundu angiuri itura ria ndangirigwo ni kurera heanirwo uguo ni kuhuthia andu marahuthia amwe matirenda amwe ni gwitigira amwe ni guthimira
na ingĩ nĩ gũthimĩra kwĩ mũndũ ndĩrorire ndĩramũria we nĩ ndungĩtwo aranjĩra niĩ nyambĩte gũthimĩra na nĩ ũkinyĩte mĩaka 58 no ndĩrenda kwamba gũthimĩra nyone ũrĩa kũhana ta rĩu githĩ ndiathecirwo na tũkiuga haha na mũndũ atinde ũraigua atĩa rĩu ndamwĩre tiga kũnjũria ciũria icio thiĩ ũthecwo atĩ ĩragũtwara atĩa no weka kũmera nĩgetha rĩrĩ tarũ nĩ njĩra mũndũ rĩmwe mwĩrĩ nĩ ũkũigua ũkĩregerera ũkaigua rĩmwe mwĩrĩ nĩ ũraigua kũrĩo nĩ mũtwe na ti hĩndĩ ciothe na ti mũtwe mũru nĩ kamũtwe kakondao ti kũrĩo nĩ mũtwe kũrĩa gũthukio nĩ mũtwe mere mũndũ akegwatie mũndũ ndethie igwĩre hake haya tũrĩkie na page 17 na ndeto ici ndĩmũhe page 17 ndeto cia mathĩra ũrĩa anake anduthi maranyarirwo kũrĩa mathĩra na kũragwo makoragwo nĩ mĩkora magatunywo nduthi kĩa hinya na makanyarirwo nĩ borithi anake anduthi a mathĩra nĩ kwao kwega gũtirĩ haya o enyewe ningĩ gathĩti ĩkoiga ningĩ no mararũa mathĩra east na mathĩra west anake a mwena ũyũ wa nduthi na mwena ũyũ wa nduthi no mararũa o enyewe mĩkora nayo no iramatunya thigari nacio no iramagia rĩu ũrĩa mwega gũthũkũmĩra andũ a boda boda mathĩra poleni sana ta rĩu mwandĩki wa ngathĩti mũthenya wa ira ararĩ kũrĩa Karatina arakorire nduthi igana rĩa 32 cia Karatina borithi na anake 50 marĩa anyite maranyitĩirwo kĩ nĩ kũrerwo manyitĩirwo kĩ na no igwa nĩ kũhũrwo marahũrwo nĩ criminals Benjamin Mwangi chairman wa Mathĩra Boda Boda Association yani ona ndarahota gũtarĩria ngarama ĩrĩa mathiĩte hathara tondũ rĩu members ake mũgwanja rĩ nĩ merĩga nĩ gathĩti ĩroiga rĩ nĩ merĩga kũragwo lost their lives to gangsters targeting their motorcycles ũroragwo na nduthi ĩgathiĩ na nĩ tũgwetha Mwangi no tũmwethe aratongoria andũ 3,000 a boda boda Benjamin Mwangi ũngĩkorwo wĩna namba no kana wĩnayo nĩ arahũrĩire thimũ nĩ arahĩire ũhoro ũyũ wothe na nĩ mekwendwo rĩrĩ mekwendwo mateithio tondũ mena thĩna kwĩna thĩna mathĩra wa andũ anduthi mekwendwo marorwo na njĩra ĩngĩ nĩ ekwendwo hamenyeke thĩna ũyũ ũngĩthira atĩa tondũ nĩ kĩrĩa mũngĩaria na Mwangi rĩ nĩ ũkũigua ruo tondũ tarĩu ta njĩra nduthi yaku ũkĩte ũgakua mũndũ agacoka agakũraga na we nĩ mbeca ũgwethagĩra andũ aku rĩ andũ a nduthi nĩ marorwo ithe tikorwo na ng'ano cia nduthi nĩ marorwo mũndũ gwĩtwo Julius Karithi wa mũnene rĩ ũrorwo nĩ aũrore nĩnjũ nĩ arĩa ũmũrĩka no nĩ ũrorwo rĩngĩ na ndũngĩhũthia andũ 3,000 nyingĩ mũno acio Mwangi hena andũ 3,000 haha andũ 3,000 nĩ aingĩ acio na nĩ andũ aitũ tondũ Mwangi nĩ tũgũgũcaria tũhe ũhoro ũyũ kahora tumenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ tamba tuikirie nĩgetha tũrocoka tũrore ngathĩti ya The Standard kabisa nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikananithio ndona mũndũ ũgwĩtwo Deacon Kariuki wa Ndagwatha wa AIPCK rĩ aratũgeithia mũno kuma harĩa Kĩibabu andũ aingĩ mamwe Ndagwatha wa Miri geithĩka mũno Ndagwatha wa Miri nĩ Deacon na andũ angĩ mũno ta Paul Kĩbico ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet Jane Kirothi na angĩ aingĩ mũno matũmĩte ndũmĩrĩri ciao gũtwĩra nĩ marerorera tutanathiĩ ngathĩti-inĩ ndũkĩhutie ũmwe asante sana kabisa njĩra Kamau umeongea ukweli ũhoro wa roadblock nĩ ngathĩti ũrĩa yandĩkĩte ithuĩ no gũtaũra twataũra atĩ roadblock thikũ ici ĩtuĩkĩte gĩthũkũmo gĩa borithi kwĩ magaka mĩaka ĩroka COVID towers COVID plaza COVID house lockdown towers na curfew annex ona tondũ megũtonga matongete mũno maratũrĩa mbeca mũno tũthiĩ The Standard nĩgetha twarĩkia neno tũthiĩ Juja twarie na Susan Wakape atĩrĩrĩ Kamau thukuru ciagĩrĩire gũcokwo mweri 10 wa 5 no kũhota kwaga gũcokwo kũringana na thirikari ĩraikia maitho gwĩrora ũrĩa ĩngĩka na nĩ ĩrahoya mũno ndĩgakorwo nĩ gũthũkia ningĩ kalenda no rikare kalenda ya gĩthomo nĩ yathũkirio nĩ last year rĩu matiramenya ũrĩa megwĩka marendekithia atĩa marendekithia mwarimu wa biacara njũa ekĩrwo njanjo mwarimu wambe uthecwo
nigetha na ndu wa gikore hatikaini taru ciana ngo imo cia coka ri ni ndu mwana ucio gucoka ahana atia niguo murimu wa kugwagwa ri murimu wa kugwagwa njoroge tuthi page 4 na twana ni super spreader by the way niko gatirarwara mo cukuru cia takwa kuhingurwo tuthi page K wika page 4 mwota wikara mucie nginya kira riu aciari amwe marakiuga aca ciana ici ciguku mucie taru ni turonire kindu kireto early pregnancies forced marriages child labor sexual exploitation ciana kuhamwo kimwiri ate kava me cukuru no rimu gucoka cukuru kwina murimu kiuria kiega ndikava tuikara nake hau mucie ndirarithia andu atiriri ona thirikari no iriga kuga uguo ati kiria maundu maria mothe wendaga gwika no marivival taru no tuthome ona tuli na miaka 40 no mwana yakua ni akua riu andu a cukuru marauga atiriri stakeholders anyiti itemi marauga 1 strict enforcement COVID-19 measures to reduce infections taura ate strict enforcement of COVID-19 measures to reduce infections gukorwo na mawatho marumarumu makugiriria mwalimu ucio gutamba vaccination of all teachers ahead of May 10 reopening of schools arimu the mathecwo njanjo ya covid roll out of career and guidance for children ciana gutwarwo ajeni kiruthi na wa muratho the matoro thukuru guthi guthomithia ciana na gutara ciana effective communication from ministries of education and health gukoragwo na njira njega muno ya miario na ukinya wa mohoro kuma kwi ministry iria itiganite ya githomo o ndumwe na ya ugima wa mwiri staggered reopening of schools ciana itikahingure ci hamwe cihingure na mateti kana matina they want the government to avail capitation money in time na mbeca iria iheagwo o murutwo ni thirikari ri citumwo tene page 6 ni irua ni kuraruo umenye ciana iraruaga December riu mararua April mweri wena tari guko gikuyu-ini ri ciana ni iruite njoroge ciaruire kwanja ona kwimwe iraruire ciarikia kigerio ugo gya KCPE na ingino irathi na mbere na kaine marihagio riu mararihio 11,500 tena irarihagio 8,000 no ni ndo wa maundu ma mekuo ri ngwicianike kuo ngongereirwo ni kuri marua ma Kikuyu Council of Elders na ma kanitha riu no akigwa ni horo mwega niguo kuria gwa Kalijin page 7 nao na bukusu ri ni matigire horo wa December riu na riu ira kuraruo April tondu April ni ciumia mugwanja na December ni kiumia kimwe gya kuhinga akora tikaru ingi mathie thibitari andu akurengwo na kahiu ri athie thibitari ni ndu wa kugitira murimu gutamba riu kuhana oguo ri kemaruithio ni ndagitari haha vision na page 6 ri aya ni young initiates of Abangayo subtribe of the Waga community haya acio naguo mwana rongi ne bukusu ni heci ya bukusu igethi kurua atumia nike mareka haha kuo ruaga andu othe makionaga haya rugamite oguo ceni andu othe me hau makiona ki ni ukirua meroreire na wenyagunya ni ukaga mutumia ni guoya wikiguoya ginya ciana ona magakirua ginya ihe ici citara ci hau cikiona gukiruo ona cigakirua riu cioke kuona uria kuruagwo ni unduire wao ni atia ni unduire irua ri matigukuona ringi haya no ru hindi mwakitwo matoro mukiurura ri mururaga mugathie ginya haria murikora muruithia tondu tariu haha hena matoro makiurura makore muruithia ri hena iretu ndari iretu oneke mareka irua-ini ni mokaga kuona ki ndeterere mu tuthie riri kiuria kiega muno kiu haya page 8 ndona riri atongoria makirwo ni marabatarana ona angikorwo ati wina hinya uigana ati wa kiuteti page 8 hani ungirugama page 8 yes ungirugama ho ati you will need each other ona ikorwo wina hinya ona ikorwo na wina hinya uigana ati wa kiuteti guti mundu ungithie rugando rurwe ika iguo marerwo tuti tukirania ya marerwo no ni atongoria cio mare tukuonete ngatheti ni ya Nation mubunge wa Kangema muturi wa kigano aruga BBI ndiracenjio onake BBI bill was popular initiative won't be amended mutweshimwa wa kigano ni ngugwetha ni kwenda turugererwo ndiguferege nyuti kindu gikuongererwo page 12 taruga maho tondu agathi ni igire njoroge page 12 rugama ho tabe twikirerwo mbica ino nigetha tuhote kwaria wone anga Kenya ni maita meri page 12 mbica yo ni ya kundu gwitagwo atia
Mandera County ino ni funda yakwa ekuite neguo nega butha ni riwa rira ri kundu kuu watara brere ya guku oya koko kura ni mathe ni igiri guku manyariri kire ni riwa ng'ombe ciona mahiu mao ni gukua marakua na guku nakuo niki ni brera ira nginya bra ni njiru biu na turi bururi mwe wetagwo Kenya by the niguo nona guku kuona itata ria mai ucokagia ngatho ati kwanyu mutire thina wa mai ndakuririo gathi gucera na kuu ri kone kuri nginya Child Be Desert na kiri murao waku ka wihuria mai ona ngone atucuba na ifoyo kuu ngithio he mundu gafuka mai wana akuhe ng'ombe ngima kuna thiku nyingi muno gutari kwaura guku na riu tondu niguo kiria thirikari cia county ri undu mwe magiro kwa maikati gugitoborera andu mai by the end ngona mbeca ithire nyingi matofore maene tuigua makoro me kundu kuraihu muno gutiganite yani riurite no macokaniririo handu hamwe hekirwo amenities icio magacoka magathi kurithia magacoka magoka hau kuringana na ni uri ingiciria tondu rugo makorwo me kundu mateti kuria kuraihu no rimwe ni kumakinyiria tungata tocio okay aya riu no ndona hau kienda opigio hakienda pio hau kienda fio Murang'a ithurano cia Murang'a ni iratikira ni iretikirirwo arikana kwa ni ithurano cia macani cia ma director cia macani ni marerirwo ni njega haya asante sana turathi guturikiria na ngatheti ino itondo na mundu gwitwo riri mutumia mweshimiwa wa kape mutigaire ndora ni akinyite guku kabisa hiyo ni mzuri tarugama page 20 hani page 20 kurugama oho bisha ine kana how the few otokoro twari ndeto ya andu gwikirirwo ka mucere kuria nyeri kora chikatiriri andu no kuoi no na ndo ni marekirwo koguo kwa andu cio makorwo magikira na mucere no na hala twehe rugano rwa seminarian no ha ni twa gatheti ni acenjia rugano ya igani atumia cio maranyitwo yani kire gekirirwo rito ni atumia kunyitwo aria mekiranagira mucere atiriri waigwa naguo na maundu no tofauti kuria nyeri ni seminarian wekirirwo mucere ni yahiki na iyuo haha naho ri ni Catholic Diocese of Eldoret Bishop Dominic Kimegich akihe ciana cia ile chururaga irio nona andu eri tofauti ya kanitha muno na ni kanitha omwe uyu arakwa kuhe ciana irio no uri athire kuhe mucere ni yahiki uyu acokaniriria ciana street families ria ina Easter na twagweta mucere andu ni mamenya ni mucere uri gutirio nona arehera ciana thiguku ya Easter uyu uronge nake athi gwetha ahiki aciare ni akanitha omwe no cio arenda gwatuika bishop tondu noiguo ni seminarian arenda thi agatuika kunuru atuike mufea uciria acio me thukuru ni makoda maririo ni athuri taya nigetha makimenye gugitura reke tome ndumiriri cigano na nigetha atiriri ndigenda mukira mweshimiwa muta mweshimiwa tondu ni mutumia mweshimiwa Susan wa Kape nonikana muthuri wake arari naturaga haha ni shabiki witu muno by the way mundu gwitwo wa Kape na rohuruka ohoro ari shabiki witu wa orucini naguo na aroke huruka ohoro ni ngohe mutumia yake kanya nigetha atugeithie njoke ndimutige nake mwaririe maundu megi ohoro wa atumia no tongoria na maundu megi muno megi ohoro nginya wotongoria no arikana nginya kwina githurano kia kuria mwena wa Juja na ni umwe wa aria nengi muno meyumiritie gwetha giturwa kiu giake ya ku Juja ni umwe wa aria marenda giturwa kiriko Juja mundu wothe ni okiheo kanyeke atia ahoe kura ikaria Juja ri gitio magituaga cira yes good na he mundu ajera horo ucio wa mathera ti horo muhuthu ti horo moyo no rito ti horo muhuthu no na miena yothe yani kumenyeke anja ndikamugweteretwa hena kiria kirathie na mbere hena kindu kihithite hena undu urendwo we umire umenyekane wega na ngociria borithi ni mekota uthuthuria ucio makiria na gwakinya ni kwaraniria na andu acio ri no twaranirie na andu aingaingi tondu ni tahari undu urathie naki kana wihithanitie hena kiundu kinene hena kiundu kirada
uthuthuria makiria hihi haya ndetereire muheshimiwa nigetha akingire tumunyite ogeni tumunyite ogeni ri ndimutige nake ne wagethire mundu gitwo Mubi Murage ekuria Kirugoya mundu gitwo Dash Skita ekuria kundu gitagwo Githunguri mundu ngidona haha aranjirete waini na wa Helisita arakena muno waini na wa Helisita geitheka muno asante sana kolo njoroge ndakuona uri urauga mundu gitwo Mirigatho ni ona ndakuona ekuria Pipeline na Ikuru Karo Chelsea geitheka muno na DJ ya Chelsea na nyumuti na weekend njega andu mashabiki ma Chelsea shabiki ma Chelsea matikenete muno ni uria gwari ona maasa no matikenete ni uria kuragithiaga no wagithio ni mundu gwitwo Tabitha Karuoya aranjire kundu gitagwo Ikombe turonia ko ngani Muranga Ikombe ni ha mundu wa Muranga Mathioya ngucia ni miana iyo ndire cio na ngucia ni miana iyo haya mundu gwitwo Lois Wairi muna kadai kugeithia na rakwira ena gacai getiari thengio ndageithika gacai riu tu studio tukanywe kana niguo ndarigwo riu ndeke turikie show mundu gwitwo Lois Wairimu tondu wekiraga kofia Gafrika kena cai na wakandika good morning no nyua cai muno nginyara cai kanyitu macani gagutherukanira macani na karia getagwo African tea na ukaigwa haria mwehirito-ine bati dogetheruka tarire gwakorwo na kihehori ni mwahihagia bebe ni kaihia bebe no kanywa na gacai na waru njitikiria riu ri ndio wa mathari nyite mugeni uitu ugeni Madam Susan horo waku ni ndakena ni gukuona wa mbere tutiri twata gukuona in person tukwire pole na pole sana ni ndu agutigwo ni muthuri waku asante ni njwira karari kahinda karitu niguo karari kahinda karitu yes ndwari ya miaka 3 tutirithanetie nake gwa kahinda na ngathie na ngetikira nikio rona nginya ngite na hinya no shamba wa gukira tondu ni griefete muthuri wakwa for the last 3 years na ngathie uguo tondu counseling psychologist by profession ngathie uguo na makinya macio ngathie nginya ngitikagira ndwari yake nginya ngetikira uria gukuhana na nikio nginya ihinda ria arahurukire hagia na kanya kau ga gutuika ni hekugia na githurano kingi ndireiga ndugame niguo ndugame na wira wake he maundu mwaragia hindi utari na kanya ga gutwira na no twire cigo cia mwisho kana maundu maria atigire akwira hiri ngi maikoro mege mainie nginya no tongoria wa muno cio wa Juja hihi he maundu maingi atigite agweta wa mbere priority yake muno yari uhoro wa mucii na ndikihiko-ini nake miaka 32 niyo yati ona ngikorwo atari ho ni ngurugama na mucii wakwa ni ngurwa ciana ciakwa njikara na my mother in law ona ke niyo ni ngumutungata ni twaritio uhoro ucio wa keri mwena-ini wa Juja ni undu ndakoretwo twinake na gaikara kindaragiria kwenda hathio na ona tanathio ria thiete akiremagirirwo ni athiete agakinya handu ni ahotaga kwaria na thimu na ku delegate batakoragwe mucii so ruoko ni maundu ma office oko ni manager office ni okaga mucii na tukagia na ihinda ria guikara thi tukarikanira haha na haria akinya ni kuriganirwo tondu problem yake yari on mental health ari na tumor ya mutwe so ni akinyaga handu akariganirwo muno riu ni amikaga sure ni ndakorwo ndiho he no ndu wa bangwo egubatara kuririkanio ni ndarugamaga ithe ni ari orike tukwire pole sana kende mutigana kama gwa kangethe murunge icio ciothe ti ngicokereria gukona mutarani wajiro na mutarani gukona anu wa muratha na tugukorwo tukirora uhoro wigie kurumia kihiko koguo ndugathie haraya ona kama gwa kangethe marikanie na Susan Jerry wa Kape ni ndu gucokereria na anu wa muratha turore uhoro wa maudhina maria marathi na mbere na guthingithia ihiko citu na nete tungeta kurumia ihiko citu ndugaikare haraya thina mbere gututumira ndumiriri na baita SMS ku thini wa studio ni igiri inyanya kama ndona taheka undu kwenda kugaita nathi asante sana asante haya asante